ororege kurario thayo na gacoka Ngai gukiria roega nigetha tunyitanire hamwe tuthie turi kimwe maingi maria nguhaririirie muthenya wa umuthi ari muthenya wa Saturday na ngakihoka ona ni urikitie kwambĩrĩria mĩhang'o yaku ya o muthenya nigetha tukorwo tugithonga hamwe magatheti-inĩ ma muthenya wa umuthi na magatheti ndirakwĩra ũrĩa mũgĩkũyũ wekaga akoragwo akiamba kwamba kĩandarũa gĩake kĩa mwere na mũkombi, akiamba kĩandarũa gĩake agagĩcoka agakĩanĩka mwere wake ũndũ ũmwe na mũkombi, agacoka agagĩthura iria gũthura rĩngĩ akendia iria ingĩ akahũthĩra na icio ingĩ agagĩkĩiga ikũmbĩ. Na gũkĩrĩ ũguo ithuĩ noguo tũragĩka rũcinĩ rũrũ tũrambĩrĩria kũng'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya Saturday Nation. Umuthi ndakwĩra nĩ mweri 23 mweri 23. Umuthi nĩ muthenya wa Saturday na nĩ mweri wa 5 mwaka wa 2020. Na rĩu ngathĩti igagĩkiuga atĩ inside lethal plot against Ruto ally. Rĩu agĩkiuga nĩ mũbango mũgacukana, nĩ mũbango lethal, tũngĩtua gũtaũra lethal plot, nĩ mũbango mũnyariri, no tuge nĩ mũbango nĩ mũbango wĩgiĩ kũnyarira arũmĩrĩri a Ruto. Nĩguo ngathĩti ĩno ĩrauga ya Saturday Nation, nĩ mũbango wa thĩinĩ mũnyariri wa kũnyarira arũmĩrĩri a Ruto. Ngathĩti ĩno ĩgagĩkĩandĩka rĩu mũthenya wa ira ũrĩa maũndũ maragĩthire na marakĩonekanire mũthenya wa ira. Rĩu nĩ atĩ mũnini wa mũndũ gwĩtwo mũnini wa Senate wa mũndũ gwĩtwo speaker wa bunge Kithure Kindiki mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akĩhagũrwo kana akĩeherio. Na ngathĩti ĩno ĩgagĩkiuga mũndũ ũgũgĩtwo handshake kana gethi cia handshake rĩu nĩ irakinyire bunge-inĩ ya Senate o rĩngĩ mũthenya wa ira, kũrĩa rĩu mũthenya wa ira Senator a Jubilee na arĩa makoragwo manyitanĩire na kĩama kĩa Jubilee na amwe na Senator andũ kĩũmbe rĩu nĩ maranyitanĩire na President Uhuru Kenyatta gũkorwo rĩu nĩ marathire na mbere kwagagia kambĩ ya Ruto, kũrĩa mareheririe mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki. Ngathĩti ĩno ĩgagĩkĩandĩkwo na kũrĩ ũguo kũrĩ arĩa maraugire nĩ magũkuoya na mũndũ ũgwĩtwo Kindiki na makauga gũthio ũrĩa ũgũthio o kaba makoragwo makĩmenwo kana makĩacia ikĩario, no nĩ makuga matikwenda Kindiki ainũke. Senator arĩa maraikirie kura iria ikio nĩ Senator 50 na nĩ Senator 54 na arĩa maraugire matigũkorwo magĩikia mũndũ gwĩtwo kana makiuga aikio nja nĩ hamwe na Senator wa Bomet Christopher Langat, mũndũ gwĩtwo Alon Cheruiyot wa Kirisho, mũndũ gwĩtwo Samson Cherargei wa Nandi, mũndũ gwĩtwo Kipchumba Murkomen wa Elgeyo Marakwet, mũndũ gwĩtwo John Kinyua wa kũrĩa mwena wa Laikipia, mũndũ gwĩtwo Susani Kĩhĩka wa gũkũ Nyaikuru, na mũndũ gwĩtwo rĩu nake Kithure Kindiki wa Tharaka Nithi. Kũragĩtuĩka maũndũ ũguo nĩguo marakĩrĩ na mbere ya ona akĩrutagwo mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki nĩ eroire kamweke gũkĩririkania president ũrĩa aramwĩrire atĩ president ũrĩa ngoretwo ngĩrwo atĩ ndiramũtĩa, agĩrĩire kũmenya atĩ ngoretwo ndĩmũtĩĩte hĩndĩ ciothe na ningĩ niĩ nĩ ngoretwo ndĩmũhete gĩtĩo na gĩkĩro kĩa igũrũ kĩrĩa kĩagĩrĩire ta mũtongoria wa bũrũri ũrĩa akoragwo nĩ rũri rwa ũrũmwe wa bũrũri kana national unity. Rĩu ũguo ũrĩa raugire ũguo nĩ Kithure Kindiki rĩrĩa ararĩ kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya Senate, rĩrĩa Senate kana Senator marakorirwo makĩmweheria. Rĩu tũgĩthiĩ page ya kerĩ ĩrĩa tũragĩkĩrwo atĩ maũndũ megiĩ mbura nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩagagia Victoria
aria mambura nene guthandana na iria riu rikaihurana kuria kurigicĩirie undu uria iritu ria gukorwo matirahota gukorwo magigakinya thamaki. Ungikirora wega ni gukiona ino ni micii yao ihuririrwo ni mai, na guku ni kundu gugwitwo Homa Bay, guku ni kundu gugwitwo mwena wa Homa Bay, ni hogoro-ini cia iria ria na kuragituika riu andu aria maikara mwena uyu ni mathiete na mbere na guthii hathara ya hakuhi ciringi bilioni 1 kumana na indo ciao iria ithukangitio ni mbura ino irathi na mbere na guthandana undu umwe na neti na indo ciao cia gutega thamaki. Kuragituika kwa ihinda ria mieri 6 mihituku utegi wa thamaki na mihang'o ni ikoretwo iri na thieya kana ni ikoretwo na thina munene thutha wa mbura gukorwo ndikoretwo igikia mwena ucio na igakorwo iri nyingi. Riu ategi a thamaki riu marakorwo magithiururuka kuu matari na undu munene mangika na makaga haria merethagira uboco wao muthenya. Tugithie riu na mbere tungetie riu maundu mangi maria twahutiria feji ya mbere na riu inside State House meeting that sealed the fate of Kidiki. Turakirwo riu ni mubango wa kuria thingira-ini wa iregi, mubango uria uracungireirie mundu ugwitwo Kidiki akorwo agiikio nja. Meeting inside State House meeting that sealed the fate of Kidiki. Riu kuragituika ati no miaraho kwe mwetu iracungireirie mucemanio uria urari kuria thingira-ini wa iregi kana State House uria weregwo kuo wabangire uria mundu gwitwo Senator Professor Kithure Kidiki uria urakorirwo riu niwe muthenya arari wa mbere munini wa speaker thiini wa bunge ya Senate wa mbere biu gukorwo akieherio kugerera itua ria bunge yo. Mundu gwitwo Professor Kidiki ngatheti-ini arakiuga ati mundu mwimi gwitwo Kidiki riu ni arakoretwo ataramenyekana uria arecirie kana ataronekana akiaria kuria riu andu amwe maramwiraga ati kana ararigagwo ni arisaini kana beherere nigetha kwehera thoni cia gukorwo agiikio nja, no ria muico ni arathire na aragiikio nja bunge-ini ya Senate muthenya wa ira riria kura irakorirwo igigiikio. Kuragituika ona kurero uguo Senator amwe ni marathire na mbere kana Senator ingi ni marathire na mbere na kumugathiriria, no kuragicoka riu hatirakire na undu ungi tiga gukorwo makimuikia nja. Senator atandatu kuragituika nio marakorirwo kana marakorirwo makiuga matikwenda akorwo agiikio nja, na ndeto ino igathi na mbere itariirio uria maundu marahanire thiini wa bunge. Ngatheti ino ya Daily Nation, Saturday Nation, rugano ruu ruri page ya 23. haha ni hau kabere mundu ugwitwo munini wa mutongoria bururi maina mundu ugwitwo Kidiki hindi ya maundu kana hindi igongona ihituku. Riu ndienda tukorwo tukirora mangi maria mari ngatheti-ini ino ya Saturday Nation. Riu turagithie handu kinya feji ya ugima wa mwiri guku bururi-ini. Riu ni irauga ni gukorwo getha cia guthondeka mathiki kana mbocori cia uthio guku bururi-ini thutha wa kwerekana imwe cia indo iria hamwe ni maski na indo ingi cia kuhuthirwo hari kwigitira kumana na murimu wa corona kana kihoma gia githambara gia COVID-19 itikinyaneirie ikiro. Akiaria muthenya wa ira kuria mwena wa Machakos riria arekagiriria uhoro wigie aria marakoretwo kana uthimi kana aria uhoro wigie aria mahutitio ni murimu wa corona. Minister Mutahi Kagwe ni araugire ati important PPEs nicio personal protective equipment indo iria ikoretwo igioka cia kuhurana na murimu uyu cia gukorwo ni cigite ugima wa mwiri hatikaini kana itikinyaneirie ikiro iria irendekana kuringana na ruhonge rwa kurora wagiriru wa indo guku bururi-ini KEBS. Akiuga ati indo icio ni iragire kuhituka kigerio gia KEBS hari uigiririki wacio. Kuragituika ati imwe cia indo imwe irare below standard kana irathondeketwo uru muno, na riu kuragituika iria irathondekerwo guku bururi-ini kana mari na mubango wa
korwo indo ingĩ igĩthondekerwo ko bũrũri-inĩ cia kwĩgitĩra. Akiuga nĩ Ngai mwega atĩ rĩu arigitani matirakoretwo maroretio nĩ indo icio, ona thengia ya gũkorwo atĩ rĩu indo icio ironekana itarĩ nginyanĩru ikĩro. Tũrĩ ngathĩti-inĩ ĩyo nĩ atĩ kĩama kĩa arutani unions to provide on report on reopening. Rĩu kĩama kĩa arutani na lecturers amanyitanĩire hamwe rĩu nĩ magũkorwo makĩnyitanĩra kana no mathiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra kĩama kĩgiĩ maũndũ ma gũtetera ihoto cia andũ, na nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩrekereria riboti yao ĩgiĩ ũhoro wa mathukuru mahingũrwo kana matikahingũrwo. Professor Florentius Koech araugire wa Moi Teaching and Referral araugire nĩ ũratongoria timu ĩyo mũndũ wĩtwo Florentius Koech wa Moi Teaching and Referral MTRH araugire kana no ũratongoria timu ĩyo ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ona gũthondeka riboti yayo ĩgiĩ kĩhoma gĩkĩ. Itacokia rĩrĩ rĩa Kenya National Union of Teachers NAT, Universities Academic Staff UASU na kĩama kĩa kũrũĩrĩra ihoto cia mũndũ bũrũri-inĩ nĩkĩo Kenya Human Rights Commission rĩu marathi na marathondeka riboti mũgarũ kana riboti ya mwanya, tondũ kũrĩ riboti ĩngĩ ĩrathondekwo nĩ rũhonge rũrĩa rũrathurĩtwo nĩ Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha na rũrĩa rũratongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa maũndũ megiĩ kũrora maũndũ megiĩ mathomo KICD kana Curriculum Development KICD nĩwe Sarah Ruto. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ timu ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrekereria riboti mwamũ na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrekererio nĩ timu ya ndagĩtarĩ Sarah Ruto. Marandĩkire ndũmĩrĩri manyitanĩire kĩama kĩa NAT na mũndũ Constantine Opio na mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa kũrora ihoto cia mũndũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe George Kegoro arauga atĩ rĩu gũkũ ĩratanya gũkorwo na andũ aingĩ marakorwo makĩhutio nĩ mũrimũ ũyũ na ũguo kwendekithia atĩ thukuru ihingũrwo. Rĩu ũndũ ũyũ nĩ kũhenia ministry ya gĩthomo kana nĩ gũthogothania maũndũ megiĩ arutwo orere mũrimũ ũyũ ũthiĩte na mbere ũgũkorwo na wagagu ona makĩria na ũgatanya wagagu ũcio no ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ĩno page ya kenda gĩthagathago warĩ mwarĩ kĩũngũngwa na kĩnjimũtĩ kĩrĩa kĩrehandĩire kana kĩrahandĩte ngarari na ndũgamano gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na Tanzania ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mĩhaka kumana na gĩthagathago gĩa kĩhoma gĩkĩ kĩmenji kana kĩhoma gĩa gĩthambara na nĩwete kĩhoma kĩa nema kũhĩa gũkorwo rĩu mĩhaka ya mabũrũri maya merĩ hinga mĩhaka yayo. Ngathĩti ĩno yakiuga bũrũri wa Kenya na Tanzania mũthenya wa ira nĩ maraiguithanĩirie kũhingũra mĩhaka rĩngĩ thutha wa gũkorwo kũrĩ na gĩthagathago kĩa ũkui na ũkĩria wa mĩrigo mũhaka-inĩ wa mabũrũri maya merĩ. Gĩthagathago kĩrĩa kĩrathire kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe mĩhaka ĩrĩa ĩrahingĩtwo nĩ ũndũ wa ũgwati wa COVID-19. Kũringana na mĩena yerĩ ya thirikari arĩa maracemanirie kũrĩa mwena wa Namanga mũthenya wa ira rĩu nĩ maraiguithanĩirie ũrĩa mangĩhota gũkorwo mĩhaka kana mĩtaratara ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ya kũhũrana na kĩhoma gĩkĩ na makĩria ĩgiĩ mĩhaka-inĩ. Minister wa maũndũ megiĩ kui nĩwe James Macharia maracemanirie na Minister wa maũndũ megiĩ kui bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩwe Isaac Kamwele na maraiguithanĩria ũhoro wa kũhingũra mĩhaka. Tũrĩ ngathĩti-inĩ no page ya kenda ĩragĩtwĩra atĩ ataaramu aciĩgiĩ kũrora maũndũ ma ũthuthuria wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩo KEMRI na no kĩmete Kenya Medical Research Institute rĩu nĩ maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene wa atĩ nĩ gũkorwo gũkĩonekana njanjo mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19. Maraugire nĩ mararutithania wĩra na honge ingĩ iria irathiĩ na mbere kũruta wĩra harĩ kũrora experiment 21 kana magerio kana ndawa yagerio 21 gũgĩtigĩrĩra atĩ rĩu nĩ marora ndawa ĩyo kana vaccine kana njanjo ĩyo ũrĩa ĩngĩkorwo
igikorwo ikirorwo kana iri na hoti kana ndawa iri igikorwo na hoti akorwo ikihonia kimeji giki. Riu Kemri gukinyanagia na muthenya wa ira irathimete andu 8,500. Ona gutuika ni maragikiuga na mathite na mbere na kugumirwo ni mathina na unyihu wa mbeca uguo niguo ngatheti iyo irakiongerera. Riu tuthiite peji ya 11. Riu ni andu aria makoretwo magagitio ni itono cia baraganya-ini nicio desert rockers. Riu ni magukorwo makiamukira mbeca cia uteithio. Andu aya ni 90,000 kuma goko bururi-ini na magukorwo makiamukira mbeca icio kuma kuri bengi ya thi. Bengi ya thi riu gukorwo ikiruta mbeca icio iria igukorwo itanyite hakuhi andu 70,000 ni aria maumite icigo iria ikoragwo na umu na urithia wa nyamu, na angi 20,000 aria makoragwo maigite mwihoko wao urimi-ini. Tugithie na mbere riu tukiingira bengi ingi ya thiini ya maundu megie nja ya bururi. Ino ni bengi ya maundu ma Africa iragikiuga king'uki gia coronavirus gitiraiguithia imaramari na njakara cia maitho matune kuria bururi kwa ihinda riri mutarukangire kibara wa DR Congo itige kurua. Ungira ino nironania mundu umwe uria utemangitwo huritwo mabanga ni imaramari kana njakara kuria muciini wa kana gicagi-ini kiria kiri kuria North Kivu gicagi kiri kuria North Kivu province. Ni province ya North Kivu kuria mundu aratemangirwo na aranyarirwo riu ari moko-ini ma marigitari aria maramutangikira. Ngatheti ino igathi na mbere na gugikiuga ona thengia gukorwo kuri na king'uki gia COVID-19 imaramari njakara cia maitho matune cionohi kuria bururi-ini wa DR Congo itiraigua ciigamba. Kuragituika imaramari ciraga kuigua ciigamba na riu ihana mukuyo taigua kigamba na igathi na mbere na kuraga andu na kumanyarira. Kuragituika ane hakuhi kilomita 2,000 kuma mucii munene wa bururi wa DR Congo Kinshasa kuria imaramari ici ithiete na mbere gwika mawaganu mihaka-ini makiria ya bururi ucio na Uganda, Rwanda na Burundi. Kuragituika kuru nikuo kwihira muno na guku nikuo bara yakoretwo yakiriirie ta mwaka wa githaka. Njakara ici riria ciakoragwo ikirwa kana kwari bara nduru mwaka wa 1990. Riu kuragituika riu mundu muhotani wa ngerenwa ya Nobel mwaka wa 2018 Denis Mukwege wa kuma bururi ucio ni araugire anyariria ya mathina mbere na kunyarira bururi uyu no maririkane minyamaro iria mareka ndigathie uguo matoheirwo kana andu matikariganirwo. Githagathago giki githiete na mbere gia kugutemanga andu na mabanga makiria ni kuria mwena wa gatura kana gicigo gitagwo Ituri karia gakoragwo kare province ya North Kivu. Tugithie riu na mbere riu haha no gugikuonia igatheti ni irandika maundu ma megie urimi irakionania muthuri uyu agitariria uria wagirire gukorwo gituya makorofia agithondeka nikimuti ni cuma thondeke halafu haria guku mbere ikiretwo ta kondo gatari karitu muno gacoka ari na kanya ni ta rurihi kana waya ni waya ikiretwo haria ugathi haria ukonithiriria gakabu gaka haria urenda kuguithia avocado yaku kana avocado iria urenda gugitua riu ugakimigucia kagwa gakabu-ini tondu kuri andu angi mathiaga kuhura avocado na miti ukona mundu ararumia avocado irigo nigetha egwe angi makainainia avocado makanyita muti uguo no muthuri uyu agakionania ati hari njira ingi ungikorwo ugitua avocado ciaku na ndigukigwa na ndikugia na irima nigetha ona yagithie uguo ikirindo igakorwo ni avocado njega. Mundu aretwo Gideon ni Gitonga aragetha avocado ciake kuria mugunda wake mwena wa Meru. Na icio cia mundu gwitwo muthuri ucio gwitwo Gitonga
ciĩgiĩ avocado kũrĩa mwena wa Meru, na nĩ imwe cia ndeto iria twang'etia, na twang'etia imaramari kũrĩa bũrũri-inĩ wa DR Congo itiraigua kinya ciĩgamba, ihana mũkui ũrĩa ũtaiguaga atĩa ona atĩa kana ona kĩgamba. Rĩu nĩ ndeto imwe ciakwo twakorwo tũkĩng'etia, na rĩu harĩa ndeto ĩngĩ ya nja wa bũrũri atĩ ndege prayed with 98 on board crashes in Pakistan. Ndege ĩrakuĩte athii 98 rĩu kũragĩtuĩka nĩ ĩragũire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Pakistan, handũ hetagwo Karachi, na ningĩ no ĩroragirie andũ arĩa mararĩ harĩa ĩragũire. Kũringana na rũhonge rwa ũkui wa ndege kũrĩa bũrũri-inĩ wa Pakistan, nĩruo the Pakistan International Airlines PIA, kũragĩtuĩka ndege ĩno ĩrarĩ hakuhĩ na kũmba rĩrĩa ĩragũire nĩrakorwo ĩkĩgwĩra andũ na kũragĩa na mũrurumo mũnene mũno, na ndege ĩno ĩrambũkire imunde cia mwaki na iria ironekaga andũ marĩ kũraihu mũno. Kũragĩtuĩka atĩ ona kũrĩ ũguo ahonokania na mĩtino ya mwaki na arĩa marekinyirie handũ hau nĩ marageririe kũgucia andũ thĩinĩ wa imunde icio cia mwaki, kana ndege ĩyo ĩrathiaga na mbere na kũrĩrĩmbũka, maramagucagia kuma kũrĩ mabati-inĩ na mwaki mũnene rĩrĩa marageria kũhoria mwaki ũcio. Ripoti ũmwe kana mwandĩki ũmwe wa mohoro nĩarauga nĩaronire mĩĩrĩ ya andũ ĩgĩkuo nĩ ambulance thutha wa ndege gũkorwo nĩ ĩrakĩgũire. Macio nĩ maũndũ marĩa twang'etia. Andũ 90,000 kũrĩhwo mbeca thutha wa gũkorwo matete kĩrĩa gĩothe mararĩmĩte kumana na itono cia barabara-inĩ. Nĩ maũndũ marĩa twakorwo tũkĩng'etia. Kenya na Tanzania kweheria gĩthagathaga ũrũgamano warĩ na kĩũngũngũĩra ĩrĩa ĩrarĩ thĩinĩ wa mĩhaka ya mabũrũri maya merĩ kumana na gĩthagathago gĩa COVID-19, na rĩu ndeto makĩria gĩkiuga atĩ indo imwe iria iraheanwo gũkũ bũrũri-inĩ kana irauma na cia kwĩgitĩra PPE ironekanire itikinyanĩirie ikĩro, na ũguo rĩu indo icio ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kauga mũndũ gwĩtwo Senator Kithure Kindiki akorwo agĩikio nja thĩinĩ wa bunge mũthenya wa ira bunge ya Senate, na atagia thamaki kuga mathiĩte hathara ya ciringi bilioni 1 kũrĩa mwena wa icigĩrĩra iria ikoragwo irigĩrĩirie na Lake Victoria kumana mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana ona makĩria. Na rĩu twagĩkĩona macũngĩ harĩa twambĩrĩirie nĩ twacokereria ngathĩti ĩno ya Saturday Nation ũrĩa ĩragĩkĩra atĩ mũbango mũnyariri ũrĩa ũranyarira ya Ruto inside Ruto plot against Ruto ale. Mũbango wa thĩinĩ, mũbango mũnyariri wa kũnyarira andũ arĩa makoragwo maumĩte Ruto thutha. Ũcio nĩguo mũthia marĩa twakorwo tũkĩng'etia mũthenya wa ũmũthĩ, na ndingĩriganĩrwo na gũcokeria ngatho we wathi na mbere na kũnyandĩkĩra live and direct. Ale Sinyo Kafi, asante sana. Good morning Kanyira, doing great job, God bless you, asante sana. Ona Ngai akũrathime. Ale Sinyo Kafi. Kimani wa boy, hi man. Moses Kanyira, we can hear you clear and loud, thank you for your determination, asante sana. Mwana uri kĩondaga mũthambia ati ni ndauga nĩ mũgĩkũyũ augire no kinya tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ gũtigĩrĩra atĩ maũndũ nĩ magĩthiĩ oro wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na mũndũ gwĩtwo Lilian Mobi, morning Kanyira, asante sana. Nake Jane David arauga good morning, asante sana. Tacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũikara na Moses Kanyira TV. Crash TV arauga aratũrorera moko mwe kuma kũrĩa Katal, na mpata kwa jelo safi, asante sana. Jeni Ndiragu arauga onake arauga tuned, arauga maũndũ magĩthiĩ na mbere gũkĩagĩra. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ we ũikaranagia na ithuĩ mahinda mothe gutigirira ati ni wanyitana na Moses Kanyira TV nigetha maundu maria mathiĩ na mbere na gwĩkĩka. Ithuĩ tũtikomaga tũkoragwo tũrĩconje mathaa 24 tũgĩkũrehera kana tũgĩkũng'eteria maũndũ ũrĩa mahana. Gũcokeria ngatho na ngakwĩra kaũndũ ũrĩa subscribe thi harĩ YouTube, wathi harĩ YouTube subscribe Moses Kanyira TV,
uhinyirite riu itune subscribe nigetha ukanyitanagira na ithue mahinda mothe. Ngagikwendera muthenya mwega na ngakuhoya tuthi na mbere tukimenyagirira kihoma giki gia githambara, na andu amwe ni urona ne marathie makona ta kihoma giki riu ningi tari githiru. Kihoma giki riu ni kuongerereka kiongererekire, oria ranire kiahura ngiri na kirau na igana na kirambiririe kwambata, riu arakimenya kihoma giki ne githiete na mbere na gutunyarira. Andu ni methambe moko wega oria turambiriirie tukimenyagirira. Andu ni matige gukorwo magicemania muno, niyo itagwo social distance, na mwacemania na mundu ikara mita 1.5 niyo rimwe na kuna, na ningi andu makorwo makirora horo wa kavi. Andu ni matige kuinuka icagi-ini inuka icagi-ini na makire ni kuo andu aria akuru na aciari mari ni guthie kumatwarira kihoma giki gia corona, na no amenya andu aria akuru ni maragagio ni kihoma giki makiria kuri andu kinya nini ni undu wa gukorwo immunity kana hinya wa korwo na mirimu ni munini muno. Kuko reke itumenyere maundu maria mothe thirikari irauga twike, ndirauga uguo nigetha thirikari ikorwo ati teithike, irauga nigetha tuteithike, mundu wothe ateithike na bururi uteithike na bururi uhone. Tidia thayo ni njitagwo Moses Kanyire agikwira tunakupenda tena kwa sana.